kuri ngai uri urekagereria mugambo wake uri urekagereria hinya wa kiugo giake ugakinya mathina muthia no iratu nirande mathina no iratu ratamas no muthe akiri o ira marona guhana gatumia tagatari kuri akari no ni kuri ngai wa rucio aguka gukinyeria maundu muthia andu aria maronaga tutangihota gwikira kitenge andu aria maronaga tutangihota gutuma njuri ya ngiri ithano wambie gutuma ni tondu ni kuri ngai na wanjiriria kuhitukira mbere yao kiugaga ati tiitherwo ni kuri murata utahana tari ake jesu witu niwe murata mwega tondu ni ekaga maundu manene bwana yesu asithiwe inyuĩ rĩu kĩrĩa niĩ ndĩmũthũrĩire na kĩrĩa ndĩmũmenaga nĩ tondũ nĩ mwĩtĩkagĩra gũthinĩkanio nĩ mathĩna bwana asithiwe niĩ nderirie andũ a kanitha mũthũthi-inĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ kwĩ ngai niĩ nĩ ndarĩkia gũtwara ngari rĩu gũtwarĩra ngari ya rohoinĩ mwathania rogocwo nĩ ndarĩkia gwĩkĩra driving rohoinĩ rĩu ndĩrenda mwathani ahe ngari niĩ rĩrĩa itarĩ ngari ona ngĩambata karĩma bishopu ndathiaga ngetua ndĩnayo tondũ maũndũ kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu ngai nĩ akĩreharehaga iburahĩmu akĩrĩgĩrĩra maũndũ matarĩ ho ona arĩ na mĩaka mĩrongo kenda mũthuri wa mĩaka mĩrongo kenda rĩu rĩ ona manda cio ti mathiru no nĩ ũndũ nĩ amenyete mũgambo ũrĩa waria nĩ wa ngai erwo nĩ akũgĩa mwana agĩtĩkia o ũguo niĩ ndambataga karĩma ngeka ũguo ndauga ĩyo nĩ ngia namba bwana yesu asithiwe na niĩ nginya ona gwakwa mũciĩ niĩ ndirĩ andũ arĩa makaga tũhingo tũigana ũũ atĩ ona baithikiri ndĩngĩingĩra kũu nĩ kwaga kĩoneki andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene ĩkĩra kĩngĩti kĩnene wee niĩ mwathani niĩ nĩ njũũ nĩ ũkaga gĩkari kĩnene ĩtĩ ndacentimata kũrĩa gĩkaima no ngai nĩ aiguaga na nĩ ahingagia bwana yesu asithiwe niĩ ndakinyaga maguta ngakinya tĩri ũmũthĩ nginyaga maguta ma marĩ tondũ nĩ ngai tondũ kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu ngai nĩ akĩreharehaga mũtinia werirĩria gĩkuo kĩega gĩkĩrĩtwo nĩ ũcio ũngĩ tiga kũigua ũiru bwana yesu asithiwe rĩu nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ atumĩtwo wega rĩu makambia rĩu ũratumirwo nũũ rĩu thĩna wanyu nĩ tondũ nginya mũtihoyaga kĩrĩra mwonie stairo cia gũtuma njuĩ na ũrĩa ũrakwĩra ũguo ena rasta bwana yesu asithiwe tondũ nĩ atonyirwo nĩ kĩũiru nĩ kũrĩ kĩruka kĩũru nakĩo nĩ kĩrĩa kĩa ũiru na nĩyo mbeũ ya kaini ĩrĩa yũraganaga arĩa maiguaga mwana we na rĩrĩa yekĩrwo harambĩ ya gũthi kambĩ akaigania ndingĩthiĩ tondũ ciakwa itirĩ ĩni nĩ kũrĩ kũndũ ũhana ũkũiguĩrwo tha hatha ningai arogoci koraga harĩa mwana wa mbere akinyire ngoma nĩ akagĩrĩra andũ limit mwathani ngai arogocwo na nĩkĩo njokire kũmwĩra ngai witũ nĩ mwega nĩ akinyagia mathĩna mũthia ngoma nĩ akagĩrĩra andũ limit nĩ ũkoraga bamĩrĩ mwana wa mbere akorwo akinyire six aya angĩ othe ũtirĩ ũkarũga hau tata ngaga ndĩ mbere ya roho ngai nĩ aroka kũmwehereria limit bwana yesu asithiwe tũtigũtũra tũnyanyagwo tũtigũtũra tũrumagwo tũtigũtũra tuonagwo tondũ matangĩtũgĩra atĩ gwaku kũngĩingĩra ngari-inĩ ya borithi bwana yesu asithiwe ĩgĩũka gũcaria andũ a bangi ĩgĩũka gũcaria andũ a kũruga karobu ndatangana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩingĩra ngari ĩcanjamũkie ngoro yaku tigai gwĩthikĩra nĩ theru igũrũ matu-inĩ nĩ kũrĩ ngai ũkinyagia mathĩna mũthia tigaa kũmakaga nĩ ũrĩa andũ marakuanalaici atĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhoo thĩinĩ wa itũũra kĩrĩa kĩnene ona wathiruga-inĩ arĩa angĩ makiuga ngagũra nyama arĩa angĩ makiuga niĩ ngaruta maguta ma kũruga kĩrĩa ũngiuga kĩnene no marũtũ na ninyaniria ciothe igakima irio nĩ ningeka atĩa mwe ngai no ũmũthĩ ũraruta nyeni bwana yesu asithiwe rũcio nĩ magakuona ũkiuga rĩrĩ ona ti iruga rĩa kũrugĩrwo mũciĩ njĩtĩrai andũ arĩa marugaga iruga wonjĩtie mbeca icio neane tondũ ngoro matu-inĩ nĩ kwĩ ngai bwana yesu asithiwe nĩ andũ nĩ matuonaga magatũnyarara niĩ ngĩrerwo niĩ nderetwo na thĩna mũingĩ mũno bwana yesu asithiwe rĩu twareragwo na nyũmba ĩmwe ya nyeki na mũgakĩrwo kangĩ ka maratathi thĩinĩ tuini wa bwana yesu asithiwe tondũ ya nyeki nĩ kuura
Ano kwa somo adani? E kiri amae le, ukara tadi le. Gaka di tere amae. No no dera kama mbi tere le niye. I personally, nika kama nyumba ya kuakolo gete. Ona nika ame ana mahiga. Mbi akate pamoja. Atari kwa maudoma ya mahiyo pati. Kwa watu washwa yutute, ogo ni kwa kuli tori. Kwa kuli kaya yokiwa kama dina mudiya. Nadiri kana wana kodo mami ito tu aleta maibage ito. Epo dogo siya letu wakana. Tu aleme siya itoka. Ele yuwa kwa maema adasani. Ele yuwa kwa maema kireda hawa. Uma miyage ni karo ya getafatafu ya maema toki ya getu wala mage ito. Wakira mami no kamake. Kwa doigo watu nene kule gari. Wakule maga iteka mufa ya dihige. Wana tiyo mwe. Wana tiye. Wana tiye tato. Na uwa ne uwa kwe. Wale wala matu nyora kia. Tuwalewa na mana nyolori ya familia. Tuwalewa na mana nyolori ya mesiani. Maa leo ne kaila u. Wana mokia para liyo. Kato Jehova agai yego kinya madena makumudi. Kinya kia agai yego wala yege kaiga. Lelea Kristo au mila itora ya Jerusalem. Agetweka leo ya fauri wa Turo na Sito. Atweka leo yega tarate. Wako wani ukwe. Wala mekureno maeku wa mesie. Na matina na tekela wika la peigo yega tarate. I can't go near it. Yeah? I'm going to go to the house. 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 I'm going to go I'm going to go to the house. Higo mudogo na kutuma abya tukia nywa shai. Na mudo na giri. Akaiga hee. Makwarete. Hee. Kwarete. Wadhani ya kamenya. Ouwa kwarete. Ouwa kwekete atia. Teino kamusi wako lango abeniru wali denyoro. Giri yege katia. Dari ya duwate. Kaye nyamusia gedaka isiari da gioneke. Pogo isiaraga. Na itine siya terofeti nari. No kolaga mo kristiano waka nida. Siare de waka nida. Niyo wekira agiriba ipo inega tagati ameige. Aige eno dika eno. Dika avuja. Niyo wetada getare. Kado wabena ilamone kumadhi ya. Wana Yesu wasifiwe. Awekiri ya waho ya. Aige kahura muhuri. Karo wa shomu wadhani. Kanidane kwa waki na mshuma. Shianasia zade sukurnei kwa wachu kari kilo wako lugashoro. Kiria kiri etanyoba. Yada getare. Tiga wa amuruke. Tiga wa akolu tadigira. Owa kagira wakulo la nyama, todo gai nega. Karala ina mwadhani, todo tulia gai munene. Tulia gai wa ina inavya makope. Nye mabaya na iwa nadike tidage makani. Nye, neke. Na yegeta moke kaji kwa na moja dekire. Wana Yesu wasifiwe, neka muherali ya madhe ina mwadhe. Nindi ya stress. Asha, ateka na boli na iko hiyo. Shiau. Bitera isu chesi apa sih ikoni? Nani yang kamu asa curi teme sih ni an? Kalau orang utang isu chesi ikoni, otio.